Ndanyitanĩra na imwana cia gwakwa na andũ a gũkũ a Nanyuki ward kana njeno Nanyuki yothe nĩ kĩgirĩko kĩrĩa Mũngeretha akoretwo agĩtũgerekerio mũthenya o mũthenya gĩkoretwo gĩkĩrĩrwo mĩaka ĩyo yothe, no of recent rĩu nĩ gĩtũroretie tondũ agĩũka gũkũ okĩte ateithanie na ithuĩ tũmũhe kũndũ gwa gũturĩinĩra na kũndũ angĩikara na thayũ na ithuĩ tũ benefit na gũkorwo gwake gwĩkwo ũguo, no rĩu gĩtuĩkĩte nĩ kĩrĩro tondũ kaũndũ kau gatuĩkĩte rĩu nginya nĩ kararehe ũrugarĩ na gakũhũrithania andũ o matũkĩmenyaga tiguo kwagĩrĩire, noho nĩ twarĩrĩirie mũno nĩ tũrenda ũkinye mũico once and for all matĩye ngirimiti itũ.